Thukuru-inĩ wa mathomo ma ũrigitani KMTC taũni-inĩ ya Murang'a nĩkuo mathomo ma atwarithia nduthi arĩa nĩ makĩria ya 100 matabanĩirio. Kũringana na mũnini wa mũrutani mũnene nĩwe Jane Mbatia, mathomithĩtie atwarithia nduthi ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũhonokia mĩoyo ya andũ arĩa makuruhana mĩtino-inĩ ya barabara, amu maita maingĩ nĩo makinyaga mbere harĩa mĩtino yekĩkĩra. Mũthenya ũrĩa kwagĩa mũtino nĩo makoragwo marĩ a mbere gũkinya harĩa mũtino ũcio wahanĩka, na koguo nĩ tũkwendaga kũmahe training nĩgetha rĩrĩa marahandle andũ arĩa mena mũtino mageka procedure ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ kaingĩ mũndũ aumĩte ũngĩaga kũmũkua na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ gũthũkia ũthũkagia injury, na rĩngĩ kauma ka injury kanini no gagatuĩka ndwari ĩkũhe mũndũ permanent disability. Oroho no mathomithĩtio ũrĩa nao mangĩthema na mĩtino ĩrĩa ĩtigaga aingĩ ao na nguraro cia mwĩrĩ na nginya amwe gũkua. Na tũkuga ũmũthĩ nĩ mathoma nĩgetha rĩrĩa moka na kũu mĩciĩ-inĩ makahota gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Na reke tuge mũtino ndũhanĩkaga only barabara-inĩ, nĩ ũhanĩkaga ona mũciĩ, no rĩrĩa amenya ũrĩa egũhota gũkua mũndũ ũcio ũrĩa kwagĩrĩire nĩ atuĩkaga wa gũteithĩka, akamenya ũrĩa kũmũkua kũmũtwara thibitarĩ atekwongerera majeraha marĩa enamo, akamenya kũmũhandle na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Atwarithia aya maugĩte nĩ magunĩkĩte na mathomo maya na no megũthiĩ na mbere gũtĩa na kũrũmĩrĩra mawatho ma barabara ta ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wao Peter Mwangi aratarĩria. Kwa andũ akwa a bodaboda kĩrĩa ingĩenda kũmwĩhoya nĩ tũkorwo twĩkĩre manani sheria cia barabara. Thĩinĩ wa barabara kwĩna mĩtino mĩingĩ ĩroneka, na twageria kũrũmĩra sheria cia barabara nĩ tũgũkorwo twĩ very secure. Tukiuma haha ũguo twathoma gĩthomo kĩu gĩtikũrĩra thĩ, tũgũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo twathomithio na gũ-save andũ aitũ rĩrĩa mona mĩtino. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.